Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Na nĩ ta ũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra hau kabere, ndakwĩra atĩ rĩakinya ithaa rĩa kerĩ ndigũcoka ndĩ wika, no nĩ ngũkorwo ndĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio. Na rĩu mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV nĩgetha tũkĩkorwo tũkĩaranĩria nake, tũkorwo tũkĩmũmenya, tũmenye aumĩte kũ, tũmenye etagwo atĩa, tũmenye akũrĩte atĩa na tũmenye kĩheo gĩake kĩa ũini kĩambĩrĩirie ha. Na ngwĩraga o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano, koguo karũgano gaku gatihana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ rũgano ta rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo rũgano rwaku rwĩna kĩambĩrĩria kĩnini mũno, maandĩko makoiga atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Koguo ndũkanamene kana ũhũthie kĩambĩrĩria gĩaku, nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ kĩambĩrĩria gĩake. Na gũtirĩ mũndũ waimire na igũrũ arĩ mũgima, o mũndũ o mũndũ nĩ gũciarwo aciarirwo, akĩrerwo, agĩkũra na akĩgerera maũndũ matiganĩte na agĩcoka agĩkinyia harĩa Ngai amũkinyirie. Koguo nawe ũkamenyaga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nyambe ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One Micro Investment, akombithania a mbeca mega tũ gũkũ bũrũri-inĩ, na monekaga kũrĩa Mfangano Street, nĩ kũu nĩ taũni-inĩ ya Nairobi, nyũmba ĩtagwo Information House, ngoroba ya gatatũ, rumu namba 307 kana rumu namba 308. Nao Together as One ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ nĩ 072228 2998. Together as One magakwĩra together we can. Na rĩu itekũrĩa marĩu, no nyende kũnyita mũgeni witũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mwanake ũgwĩtwo Dennis K Wanjikũ, nĩwe tũcereire thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Nĩ gũkorwo agĩtwĩra Dennis nũ na oimĩte kũ na aciarĩirwo kũ, arereirwo kũ, na tũcoke tũigue rũgano rwake na tũigue harĩa wĩini wake wokĩire. Itekũrĩa marĩgu, nyambe ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio citũ, mũndũ ũgwĩtwo Dennis. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ, karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thengio mũno. Ehe. Na wa mbere nĩ twakena mũno Nĩma. nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thengio. Na no nyende ngũhe kanya gaka ũrore kamera yaku, wambe ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Okay. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ, geithĩka mũno. Njĩtagwo Dennis K Wanjikũ, mau nĩmo marĩtwa makwa. Hiyo majina najulikana nayo kama kwenye CD yangu ambayo nimeifanya, na majina ya kitambulisho inajulikana kama Dennis Kamau Kinuthia. Lakini majina ya uimbaji ni Dennis K Wanjiku. Ndio. Dennis K Wanjikũ. Ndio. Ah, ta twĩre atĩrĩrĩ, ndaigua marĩtwa ma kĩbandĩ weita Dennis K Kinuthia, na haha nĩ wacenjia, warĩ weita Dennis K Wanjikũ. Nĩkĩ gwathiĩ nĩgetha ũcenjie rĩtwa? Okay, othe no aciari akwa. Ngĩmeta ndĩtĩte Dennis K Wanjiku, ũcio nĩ my mom. Na rĩtwa rĩu hũthĩrĩte kwa ũini wakwa tondũ my mom, she's a hero to me. So ndeĩta Dennis K Wanjiku, ndũkamake mũno nĩkĩ ndekĩra rĩtwa rĩa ũgĩkũyũ kana rĩtwa rĩa mũtumia thĩinĩ. My mom, she's a hero to me. Na rĩtwa rĩa gĩbandĩ noguo ndauga nĩ Dennis Kamau Wanjiku. Ah, Dennis Kam sorry, Dennis Kamau Kinuthia. Mau nĩgo marĩtwa makwa ma gĩbandĩ. Na njĩkĩrĩte ũguo tondũ he's my dad and I love him so much. So nĩguo ndaumania na gũtukania marĩtwa mau merĩ. Rĩmwe ndekĩra gĩbandĩ-inĩ na rĩu rĩngĩ ndekĩra kwa ũini wakwa. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, aciari aku erĩ nĩ ũmendete mũno? Mũno mũno mũno. Okay, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ah, Dennis Kamau, ũciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ah, Dennis Kamau Wanjikũ aciarĩirwo Kariobangi. Kariobangi? Kariobangi. Na ũkamenya Gĩkũyũ? Nyende no Ngai nĩ mwega. Nĩ hotithĩtie kũmenya Gĩkũyũ. Niĩ ngugaga ũciarĩirwo Mũrang'a kana kũndũ ta Gatũndũ na kũu, ũgacoka ũgoka rĩu Nairobi. Mũrang'a no gĩcagi mwena wa Kĩgumo, no kũrererwo niĩ ndereirwo Kariobangi. Reke njũrie atĩrĩrĩ, Dennis K Wanjikũ, nĩ ndamba ndaigua karũgano gaku rĩu harĩa kerekeire. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ũgĩciarĩrwo Kariobangi rĩ, Kariobangi kana Korogoco kana Mathare kana matũra mangĩ matiganĩte rĩ, nĩ makoragwo matarĩ na sifa njega ũguo. Hihi we ũgĩkũra wĩ kana kanini rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wakorire Kariobangi? O, maũndũ nĩ maingĩ marĩa ndakorire Kariobangi. Na rĩa mbere nĩ njuge itũra rĩu rĩa Kariobangi rĩtiarĩ rĩega mũno. No ũguo tũthiaga tũgĩkũraga ĩ, nĩ tũthiaga tũgacenjia mũtũrĩre wa Kariobangi. Kwĩna imwana cikoragwo kuo, ũgakora imwana icio tũreretwo nao hamwe, no tũgathiĩ tũgĩteithanagia hamwe. Yani kwa the way tunaenda tukisaidiana, unapata Mwingine tunakuja na idea, unapata tunajitoa kwa bad company, tunajiweka kwa good company. Unapata tena tunashikana, yani kama kikundi, kama vijana, kulingana na venye tumelelewa. Unapata tuna encourage one another, kuoneshana vile hatuwezi kaa mahali pamoja, lazima tusonge mbele na tujenge picha yetu kama ya Kariobangi. Ndio. Ah, Dennis K. Ah, kiria giatuma uke guku wa Gĩkũyũ TV rĩ, karia kana kiria giatuma uhingũrĩrwo mũrango wa Gĩkũyũ TV rĩ, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa Nĩma. wĩini thĩinĩ waku. Nĩma. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wĩ mũnini o kũrĩa Kariobangi rĩ, hihi kĩheo kĩa wĩini warĩ nakĩo wĩ mũnini? Ndarĩ nakĩo, tondũ thomeire thukuru ya ĩtagwo Glory Secondary School, ĩ Korogoco, na kũu nĩ ndarĩ class prefect, ririkana wega. Rĩu kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo CU, na kũu CU nĩ twaheagwo kamwanya ga gũthiĩ kũina mbere, na nĩ ndaumaga mbere ngathiĩ ngaina. Mwarimũ akanjĩra nĩ wangenia mũno na nĩweka wega. Tondũ tũtiamenyaga kana no warie, tondũ gĩthata gĩa thaa ici no umĩra mbere, nĩ wainĩra andũ na nĩ wahutia ngoro cia andũ aingĩ. Rĩu we wĩna kĩheo kĩu gĩa kũina na nĩweka wega kũrathima andũ aingĩ arĩa matamenyaga kana we no wĩke ũguo, na nĩ wamahe mwĩhoko. Aha. Reke nyambe ngũcokie thutha hanini, twarie ũhoro wa high school, tũcoke harĩa thutha hanini harĩa waingĩrĩire nursery kana primary school. Hihi kũu nakuo nĩ wainaga kana nĩ warĩ na kĩheo kĩa wĩini hĩndĩ ĩyo? Nĩ ndekaga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo art. Kũu nĩ gũcora. Rĩu ndĩ thukuru ĩtagwo Ngũnyũmũ, ĩ Korogoco bado. Ngũnyũmũ. Ngũnyũmũ ĩ Korogoco. Rĩu ndĩ kũu ĩ, nĩ ndekaga art, no ndathakaga mũbira. No ĩgĩkinya handũ ĩ, ngĩona he my brother etagwo PK Ng'ang'a. Mũini ũcio nĩ andathimĩte mũno na nyĩmbo ciake. Ndũngiuga tondũ nĩ tũrereirwo hamwe ĩ Korogoco ĩ, na Ngai nĩ amũhotithĩtie kũruta CD yake. Tũgĩikara nake thĩ, tũkĩaranĩria nake, akĩnjĩra, "Dennis K, we ta mũrata wakwa no tũteithanie nawe." Ngĩmwĩra anengere the way forward, venye ye mwenyewe alisucceed kwa life. Akĩnjĩra, "Dennis K, ũrona mwĩhoko, ko niĩ nĩ ndarutire CD yakwa, onawe no kũruta." Ngĩmwĩra nĩ wega mũno, nĩ wanjĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkũmĩrĩria ngoro yakwa, na niĩ ngĩoya ikinya rĩu, ngĩthiĩ na mbere, ngĩoya ikinya rĩu, ngĩambia kwandĩka nyĩmbo ciakwa thĩ, na ngĩra Ngai ahe anengere, anipe nguvu niweze kukamilisha hii safari yangu ya music, na ti nyonekane niĩ, mbali yeonekane. Na nataka nikurudishe nyuma kidogo, tucoke harĩa ũnini-inĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, ũtarĩ ũrakinya hau ha kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩ, tũrenda gũcoka harĩa wĩ kamwana kanini, Dennis wĩ kamwana kanini na mũtũrĩre wa Korogoco, nĩguo tũrenda kũigua atĩrĩrĩ, kũrererwo Korogoco rĩ, wahotire kũrererwo atĩa Korogoco na kwĩna maũndũ maingĩ mahanĩkaga ũguo na ũgĩikara Ngai-inĩ? Okay, nĩ njuge ta Dennis K, Korogoco ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa maroya, inachukua nafasi Korokocho. So ndaumanirie kwanza na kwĩra Ngai nderehe gwake, nake anyitĩrĩre, ndakanandige. Rĩu ngĩrehe ta Dennis K Wanjiku, ngĩaranĩria na Ngai, ngĩmwĩra, "Nĩ rĩu Dennis Kamau ndoka mbere yaku na ndĩrenda ũnyitĩrĩre, nyonia njĩra ciaku. Ĩno nĩ Korogoco." Ti ati kuga Korogoco nĩ mũico witũ, ti mũico witũ, no as Dennis Kamau ndĩrenda gũthiĩ mbere, nyitanĩra nawe Ngai, ngwatanĩro yakwa na yaku ĩkorwo ĩ hakuhĩ na ĩthiĩ na mbere. Kĩu nĩ is a, like a covenant ndekire na Ngai, na ngĩra Ngai, juu nina kipawa, let that power shine in the world. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wĩ mũnini nĩ wamenyete wĩna kĩheo kĩa ũini? Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, hihi ũkĩrerwo rĩ, mũciari waku nĩ akuonirie gũthiĩ kanitha? Nĩ ma hau, mũciari wakwa atũnyitaga guoko, agatwĩra ũmũthĩ nĩ Sunday na no mũhaka o mũndũ agũthiĩ kanitha, ndũgatigwo na thutha tũkiuma nyũmba. Tũkera mathe, "Mathe, amba ũthiage mbere, twĩ thutha nĩ tũroka." Mathe ehe, "Tũtiratiga mũndũ thutha, tũrauma nyũmba othe hamwe, tũthiĩ kanitha othe hamwe." Tũkera mũciari nĩ wega, hau no atuonia njĩra, tũkaumania na mũciari, tũgathiĩ kanitha, kanitha yathira tũgacoka mũciĩ. Ĩni. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, tũrĩ o kũu itũra rĩa Korogoco rĩ, gũtirĩ twana tũngĩ kana tũhĩĩ tũngĩ tũnini ũguo twakwĩraga we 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 wĩ bara mũno, ũrathiĩ kanitha gwĩka atĩa? Gũtiarĩ na ngurubu ta ĩyo ĩrakuonagia ti wega. Rĩtwa bala nĩ njĩtĩtwo, no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, kaba njĩtwo bala ndĩ nyũmba-inĩ yaku, gũkĩra njĩtwo bala ndĩ kũu nja. Kĩu nĩ kĩndũ nderire Ngai, na ngĩmera ona mwanjĩta bala, bala ĩyo ngũmĩka nĩ ta swag mbere ya Ngai. Wow. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, mũciari waku rĩ, either your mom kana your dad, nĩ mamenyete atĩ mwana ũyũ witũ ena kĩheo kĩa ũini? Hau nĩ mamenyete tondũ ndaikaraga thĩ kaigua nyĩmbo cia andũ, na niĩ ngambia kũina o kahora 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 kahora, ngerwo wĩna thauti njega no ũine, na ndũkarekererie kĩheo kĩu gĩaku. Mathĩ nĩ weka wega, no wani encourage, rĩu ndĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ no njĩke kĩndũ ndagwĩtigĩra. Na tũtanathiĩ break no nyende ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, either mũndũ arereirwo Korogoco kana arereirwo Mathare kana arereirwo gĩcagi, ũngĩra atĩa mũciari ũrĩa ũrona mwana wake e mũnini ena kĩheo thĩinĩ wake? Okay, nguga matura mau wagweta ta Korogoco, Mathare, Kĩbĩra, ti kuga mũtũrĩre ũcio ati maraikara, ciana icio maraikara ati nĩguo mũico wa mũtũrĩre wao. Ĩhĩ, mũndũ no acenjie. Korogoco ĩ, we ta mũini kana ta mwanake, Korogoco ĩyo ũramĩta Korogoco, no ũthiĩ kũu kĩheo gĩaku kĩrĩa wĩ nakĩo umĩrie nakĩo na ũthiĩ ũteithie mũndũ ũngĩ. O nĩ ũini, oera wĩra ũcio wa ũini, uiweke manani, tilia manani na ukuwe na confident, ũkĩmenyaga one day one time nĩ niĩ ngũka kũruta aciari akwa Korogoco, nĩ niĩ ngũka kũruta aciari akwa Gĩbĩra, nĩ niĩ ngũka kũruta aciari akwa Mathare. Ũkorwo na mwĩhoko atĩ thikũ ĩmwe maũndũ nĩ makagĩra, tondũ Korogoco ti kuga nĩ mũico wa mũtũrĩre. Thank you. Gũcenjia. Mwĩroreri gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, Dennis K Wanjikũ nĩwe mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Aciarĩirwo Korogoco, akarererwo Korogoco, no atwĩra atĩ Korogoco tiho mũico wa mũtũrĩre, na ona angĩkorwo we ũikaraga Korogoco kana nĩkuo ũciarĩirwo kana nĩkuo ũrereirwo, ũmenyage atĩrĩrĩ, we no ũgĩe na wĩtĩkio atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngaruta aciari akwa Korogoco, nĩ niĩ ngamacenjeria mũtũrĩre, nĩ tondũ kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no gĩgũthondekere njĩra. Tũkwamba gũikĩria o hanini tu. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ njũĩ mwanake ũyũ twĩ nake thĩinĩ wa studio ena maũndũ maingĩ mangĩtũma ũgĩe na mwĩhoko, ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ tũgũcokereria. Safari ya wokovu nimeanza, Baba nipe mwelekeo, nifundishe neno lako kwa hekima, Baba nipate elimu, nipe mawazo mema Baba, niwaze kama wewe, nioneshe mienendo yako kweli, niende kama wewe, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu. Nipe mawazo mema Baba, niwaze kama wewe, nioneshe minendo yako kweli, niende kama wewe, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu. Pamoja nawe vikamilifu, ni ombi langu Baba, nishike, nishike mkono. Thengio muno mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ ngakorwo ngũreheire mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Dennis K Wanjikũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, na nĩwakĩigua aimĩte kũrĩa wĩtagwo Korogoco. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atwĩra ciugo cia bata mũno na ciugo cia goro mũno. Akwĩra atĩrĩrĩ, gũciarĩrwo Korogoco ti kuga nĩho mũico waku, nĩ amu we nĩwe ũngĩcenjia Korogoco ĩtige gũtuĩka Korogoco na ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩega, kana we nĩwe ũngĩcenjia mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa kwĩhoka Ngai na gũtua Ngai namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na itekũrĩa marĩgu, ndĩrenda gũcokereria kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake na tũigue ũrĩa harĩa Ngai amũrutĩte na harĩa Ngai amũkinyĩtie. Mũndũ gwĩtwo Dennis, nĩ twaigua rũgano rwaku kuma harĩa ũciarĩirwo na ũrĩa ũreretwo, na twakĩigua ona ũciarĩirwo Korogoco, aciari aku nĩ ũramacokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkuonia nyũmba ya Ngai na ũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũngĩtwĩra nĩ wega ũrĩkũ wonire nĩ ũndũ wa mũciari waku gũgũtwara kanitha-inĩ wĩ itũũra rĩu rĩa Korogoco rĩ, nĩ wega ũrĩkũ ũngiuga wonire? Okay, kĩndũ kĩa mbere nĩ njuge aciari akwa nĩ manyitire guoko makĩndwara kanitha, na hĩndĩ ĩyo mandwarire kanitha, nĩ ndokire kũmenya kĩheo gĩakwa wega, ngĩkĩmenya wega. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩmenyire wega ĩ, ndĩ kanitha-inĩ, mũhunjia witũ nĩ augire, agĩũka akĩona kwanza ndĩna kĩheo, akĩnjĩra nyingĩre harĩa mbere a praise and worship, ndeithanie nao. Ngĩra mũhunjia, tondũ nĩ wanjĩra ndĩna kĩheo na Ngai nĩ oĩ ndĩna kĩheo, hau nĩ ngũingĩra. Ndikũremwo kũingĩra, ndingĩrega kũingĩra, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ndĩreka. Ti wĩra wakwa. Ĩhĩ, nĩ wĩra wa Ngai ndĩreka. Rĩu kuma Korogoco ngĩingĩra kanitha. Ndaingĩra kanitha ĩ, ngĩambia kumĩra practice, practice rĩu ndĩmenye wega rĩu wega. Hĩndĩ ĩyo ndaumagĩra practice ĩ, voice yakwa ĩkĩambia gũkorwo ĩ njega rĩu. Ngĩmenya voice yakwa harĩa ĩrĩ rĩu. Rĩu kumania na hau, ndĩ nyũmba ngambia kũina o kahora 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 kahora. My mama kanjĩra, "Kamau, my son, wĩna thauti njega mũno, no ndũkarekererie kĩheo gĩ gĩaku. Kanitha ndũgatigane nayo, thiĩ mbere na kanitha, ũmĩnyitĩrĩre wega, rũmĩrĩra watho wa Ngai, ndũkatigane na ũhoro wa kanitha, thiĩ mbere na kanitha na ũnyitĩrĩre Ngai biũ." Ngĩra my mom, "That's a good encouragement." Na kanitha niĩ ndingĩtigana nayo, nĩ ngũthiĩ mbere na kanitha. Pastor nake akĩnjĩra, "Tondũ ũguo ngwĩrire wĩna kĩheo kĩega, rĩu ingĩra kwenye praise and worship." Ngĩingĩra harĩa, ngĩambia gũteithania na angĩ, o ũguo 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 ũguo, tũgĩkorwo twĩ perfect harĩa mbere. Ĩni. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, thutha waku Kamau gũthoma rĩ, na ũrĩa kũu Korogoco rĩ, na kuonio nyũmba ya Ngai rĩ, hihi warĩkia mathomo, harĩa warĩkĩirie mathomo maku rĩ, Kamau, ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Okay, njuge nginyĩte nginya college. Thomeire o Harwaraka na njĩkĩte kĩndũ gĩtagwo catering and hotel management, na nĩ njĩkĩte nginya ngarĩkia. Na kumania na hau, ngĩra my mom, tondũ nĩ wathomithia, wandwara nginya college, ndeka my course, kando na hiyo my course, nĩ menyete Ngai, nĩ njĩkĩte ũini, na ngĩra Ngai, tondũ no hete ũini ũyũ ũgĩkĩra thĩinĩ wakwa na ũkĩhe another course ambayo ni catering and hotel management, kĩndũ kĩrĩa ta thaa ici njuge nĩ kĩndũ ndĩrarĩra thaa ici. Mũndũ anjĩte handũ thiĩ nduge handũ, anjĩtĩre kabiacara kangĩ, anjĩre nĩ ndĩrenda ũni designĩre keki, nĩngũthiĩ ndĩmũrutĩre wĩra ũcio. One irio handũ kwĩna tuge Harusi, tuge kwĩna event, tuge kwĩna happy birthday ya mwana, niĩ nĩ ngũthiĩ harĩa ndute wĩra. Ko nĩ ndĩrenda andũ a gũteithania nao, nĩ ngũthiĩ ndeithanie nao harĩa, tondũ kĩndũ kĩrĩa Ngai anjĩkĩire nĩ kĩndũ kĩnene mũno, ona gũtarĩria ndingĩhota, tondũ nĩ ahũthĩrĩte my mom anyonie kanitha, nyũmba ya Ngai. Akahũthĩra ningĩ my mom akanengera course, akandwara kosi, ngeka kosi. Thaa ici ndĩna kosi yakwa ĩrĩa nguga ati nĩ kĩndũ ndĩagĩra. Ĩni. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ kosi ĩno kana ũgĩkaga kosi ĩno rĩ, waikarire itũra rĩa Korogoco kana nĩ wambire ũkiuma Korogoco ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ? Ehe. Korogoco nĩ njikarĩte mũno. Njuge no gatene njikarĩte Korogoco. Ndĩna my brothers, my sisters. Rĩu twaheanaga mwĩhoko ngĩra my brother, twĩ Korogoco, no tũtigaikara Korogoco forever. Ehe. Ĩno no kũhitũkĩra, no nĩ tũkauma kuo. My sister nake agatũ o ũguo ũguo, agatwĩra ũguo. Rĩu tũkomanĩrĩria, tũkera my mom, my mom, ũmĩrĩrie ũguo, mũthenya ũmwe nĩtũgũka gũkũruta Korogoco. Nĩ thengio kwa kila kitu ile ambayo umetufanyia, but one day, one time, Korogoco ti gwitũ. No kũhĩtũkĩra, no ta kĩgeranio. Ũguo mũndũ ekaga kĩgeranio, na wagwa kĩgeranio ĩ, no mwaka tafuta the answer again, then do the exam again, yeah. Na nĩ wathiĩ nĩ weka course ya catering. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno weka course ĩno rĩ, wanjĩra ũrĩ o Korogoco, na ũrĩ o kũrĩa Korogoco rĩ, no njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ wamenyekete wĩ mũnini atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ, hihi nĩ kĩambire kũriganĩra kana kĩrĩa thĩinĩ waku, kana no ũragĩtwarithania nakĩo na mbere? Gĩtingĩriganĩra. Ehe. Ndekaga ũguo, ngamenya ko nĩ thawa ya kũina, ndĩna schedule yakwa. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa ũini, gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa wĩra. Rĩu ndingĩtukania ũguo kwanza. Ũgakorwo nĩ gĩthaa kĩa ũini, reke kwanza njĩke wĩra wa ũini. Ndarĩkania naguo, ndaheo wĩra, ko nĩ gũthiĩ kũrugĩra mũndũ, rĩu na ngebanga mwena ũcio ũngĩ. Ũgakorwo nĩ irio ũrenda atĩa, tũkaranĩria. Wahe wĩra ũcio ndingĩrega, no kwanza kĩndũ kĩa mbere marĩhi. Ũkũndĩha atĩa? Nĩ andũ aigana tũrarugĩra? Ĩni. Twarĩkanĩra ũguo rĩu, wahe wĩra, na niĩ ngeka wĩra ũrĩa ũrenda, o ũguo. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, no ngũrie kĩũria kĩmwe, na kĩũria gĩkĩ ndĩrenda ũcokerie mwĩroreri, na makĩria acio maikaraga Korogoco kana Mathare kana Kĩamũ, kana na gũkũ gwĩtagwo, kwĩ marĩtwa mangĩ we, nginya na gũkũ Kangemi na kũ Kĩbĩra, kũu icagi iria ciũĩkaine atĩ nĩ ciumaga maũndũ moru mũno. Ciana icio irereirwo kũu kana iciarĩirwo kũu rĩ, nĩ atĩa ũngĩmera we ta wĩ Ngai-inĩ na nĩ ũhetwo kĩheo nĩ Ngai kĩa wĩini? Rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we wĩ ndungata ya Ngai kũhĩtũkĩra wĩini, Nĩma. na ũrereirwo gĩcagi kĩrĩa kĩ ngumo njũru mũno, ũngĩra atĩ acio mareragĩrwo kũu mageciria no nginya atĩ warererwo kũu no nginya ũtuĩke mũndũ mũru? Okay, kĩndũ kĩa mbere ngũhe challenge, wĩ itũra rĩu rĩa Korogoco kana Gĩbĩra kana Mathare, ti kuga ndũngĩ make in life. No make. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, menyana na Ngai. Wamenyana na Ngai ĩ, cenjia mũtũrĩre waku, ũhe Ngai the first priority. Uge nĩ Ngai. Kĩndũ gĩa kerĩ, korwo na mwĩhoko. Wakorwo na mwĩhoko, wanengera Ngai mũtũrĩre waku, wĩna mwĩhoko, rĩu nĩ kuga wĩna covenant between you and God. Icio nĩ part igĩrĩ, between you and God. Rĩu wakorwo na mwĩhoko, rekereria Ngai maũndũ maku mothe, atakushughulikia vizuri. Yes. Na reke ngũrie kĩũria kĩngĩ, Dennis. We nĩ wamenya wĩna kĩheo kĩa wĩini, na hĩndĩ ĩno ũraina rĩ, ũraina rĩitha nyĩmbo cia kanitha, praise and worship, kana ũkaina rĩngĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ? Koguo hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na nyĩmbo ciaku, rwĩmbo rwaku rũgũcoka rũke hĩndĩ ĩrĩkũ, na nĩgetha ũigue atĩ nĩ watunga rwĩmbo, na rwĩmbo rũu nĩ rũgeni, nĩ rwaku, nĩwe watunga? Okay, njuge ndĩ thukuru secondary, nĩ ndandĩkaga nyĩmbo thĩ, no ndiugaga ti one day nĩ ngoka kũruta rwĩmbo rũu. No ũguo ndauga, my mentor etagwo PK Ng'ang'a. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire hĩndĩ ya mbere arutire CD yake, na nĩ ngiuga tondũ twarereirwo nake Korogoco, nake nĩ aruta CD yake, ona niĩ nĩ ngũruta. Ndaugire ũguo, ona niĩ nĩ ngũruta, tondũ ndĩna mwĩhoko ko PK nĩ arutire, nĩkĩ niĩ itakũruta? Ngũruta. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici rĩ, watungĩte na ũgaciandĩka ibuku-inĩ? No ndenda kũigua atĩrĩrĩ, he gũthiĩ atĩa nĩgetha tondũ waiga nĩ ũkũruta rwĩmbo rĩ, na tũĩ nĩ harĩ process mũndũ ageragĩra rĩ, nĩ tũĩ nĩ harĩ ngarama mũndũ athiaga, nĩ ũgwetha mbeca cia gũthiĩ studio, nĩ ũgwetha mũndũ ũgũkuonia studio ĩrĩa njega nĩ ĩrĩkũ, nĩ ũgwetha mũndũ wa gũkũnyita guoko. We nĩkĩ wekire atĩa nĩgetha ũthiĩ studio nĩgetha ũtuĩke nĩ wa rekondi rwĩmbo? Nĩ kwarĩ na challenge. Challenge nene mũno. Mũthenya wa mbere hĩndĩ ĩyo ndonire PK nĩ arutire akĩruta rwĩmbo rwake, na niĩ ngĩoya ikinya, ndiakirire ũguo, ndoire ikinya ngĩthiĩ na mbere, ngĩra pastor, pastor ndĩrenda ka fundraising kanini. Akĩnjĩra gakĩ Dennis, ngĩmwĩra ndĩrakĩenda kũruta rwĩmbo. Akĩnjĩra Dennis, tanyonia rwĩmbo nyĩmbo ciaku iria wandĩkĩte. Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndakwĩra ndĩrenda kũruta rwĩmbo, no ndĩrenda after the service ndĩna ka fundraising kanini. He ka fundraising kau kanyonirie maũndũ ĩ. Ka mbere okire gakĩruta 6,000. 6,000? Ngĩũria Ngai, 6,000 nĩcio ngũthiĩ kũruta nacio rwĩmbo? Ngĩmwĩra ĩhĩ Ngai, ndigũkua ngoro, nĩngũkorwo na mwĩhoko. Ngĩra ngĩoya karatathi getagwo proforma, ngĩthiĩ harĩa my brother arutagĩra wĩra haha light industry, ngĩra arata ake, nyandĩkĩre ni o mũndũ kanyamũ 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 kanyamũ, makĩnyandĩkĩra ngĩkinya 15,000. Ngĩthiĩ studio rĩu, ndatwarirwo nĩ mũndũ ũcio, mwanake ũcio bado wĩtagwo PK, akĩnjĩra kama no ngũtware harĩa ndarutire rwĩmbo rwakwa, na ndamwĩrire kwanza nyĩmbo ciaku nĩ njega, ko nĩ hau warutĩire ona niĩ no ndware. Akĩkĩndwara kũu, tũkĩaria na producer ũcio, akĩnjĩra 1 2 1 2, tũkĩrĩkanĩra. Twarĩkia kũrĩkanĩra, ngĩkĩingĩra studio, ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, na rwa mũgwanja. Ngĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, ko nĩ ndaruta audio, video nĩ ngũruta, nĩ tondũ ndĩna mwĩhoko. Thengiũ, reke twambe tũikĩrie hanini. Mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Dennis K, na nĩwe tũraranĩria nake, na nĩwakĩigua ona arereirwo korogoco, nĩ athiĩte ehokete Ngai, agakũra ehokete Ngai, na ndarĩ aconoka mũthenya ona ũmwe. Nĩ atwĩra maũndũ marĩa agereire agĩgoka kũrekondi rwĩmbo rwake, na nĩtwatigĩrĩra rĩu Ngai nĩ amũteithia, nĩ acangĩrwo mbeca nĩ andũ, na nĩ ahota kũrekondi audio yake. Ndũgathiĩ haraya, nĩ amu nĩ tũgũcokereria nĩgetha athiĩ na mbere na gũtwĩra kumagia hau rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ oire, na kĩoneki gĩake nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na thĩinĩ wa wĩini wake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũikĩrie tũgĩcokereria. Paulo na Sila wakiwa gerezani, Baba waliomba nawe, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, Baba ukawasikia. Nyororo mikononi, miguuni, Baba ulikata yote kwa jina lako lenye mamlaka. Aha, wakaenda huru. Baba, omba nami, omba na moyo wangu. Baba, omba nami, omba nami kama Yesila. Israeli wakiwa mikononi mwa Farao, Baba waliteswa sana, kupitia kwake Musa ukawapa matumaini mapya, kuwatoa Misri kuwaweka Kanani. Baba yote uliahidi, wenye huru na heshima yenye haki, Baba wote uliwapa. Baba Yote uliyoonyesha heshima na kibali chenye haki, Baba nawe ulimpa. Baba, inua nami, inua na moyo wangu. Baba, inua nami, inua nami kama ye Daudi. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Twacokereria ikereka-inĩ rĩa gatatũ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ ngatĩka mũno kũgenerwo nĩ mwanake kuma kũrĩa Korogoco egwĩtwo Dennis K, na nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. No akĩigua rũgano rwake, rũgano rwake nĩ rwakũhe mwĩhoko na rũgakũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na akwĩra gũciarĩrwo Korogoco kana gũciarĩrwo Mathare tiguo mũico waku, nĩ tondũ Ngai nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamwambararia nginya makarĩanĩra na athamaki. Onawe angĩkorwo ũciarĩirwo kũndũ gwĩ thĩ mũno kana kũndũ wĩciragia atĩ aciari aku matiarĩ na ũhoti, ũmenye atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha ngorwo ngĩmũria ciũria cigana ũna, nĩgetha onawe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũkorwo ũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ akoragwo na mwĩhoko arĩ o mũnini, ona me kũu arereirwo kana aciarĩirwo, akagĩa na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka na mũtũrĩre wake wagĩrĩre. Na nĩ twakĩigua Ngai nĩ athiĩte akĩmũrathimaga, na kwenda gũcokereria kũrĩ yo nĩgetha akorwo agĩtwĩra kaũndũ kau kangĩ, na nĩgetha ngorwo ngĩmũria ciũria cigana ũna, nĩgetha tũigue nĩ kaũndũ karĩkũ tũkwĩruta nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis, nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũigua rũgano rwaku na kũigua atĩ ona ũciarĩirwo Korogoco kana ũkarererwo Korogoco, nĩ wakũrire wĩhokete Ngai na ndwaingĩrĩire maũndũ moru. Na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũgũkinyĩtie harĩa atĩ nĩ wathiĩ kũrĩ andũ na nĩ magũcangĩra mbeca nĩ ciaigana, na nĩ wathiĩ studio na nĩ warekondi audio. Hihi mbeca ici nĩ igũcoka igũteithie kũrekondi video? Ĩhĩ. Icio ciarĩ cia audio peke yake. Rĩu mwena wa video, ndacokire kwa andũ arĩa tu manjangĩire andũ a mbere. Ngĩmera, ndĩrenda cia video rĩu. Makĩnjĩra, Dennis, nĩ ũroka mũno. Ngĩmera, tigoka ndĩroka mũno, Ngai nĩ anjarĩria njĩra, mũkinyĩre inyuĩ, arĩa mwĩ hakuhĩ na niĩ. Makĩnjĩra, no sawa, rehe ka proforma. Ngĩũka raundi ya kerĩ. Ngĩandĩkĩrwo, ngĩandĩkĩrwo, ngĩandĩkĩrwo. Ngĩũka na tũkandi. Ngĩnengera o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ. My sis ngĩmũhe kandi, my brother ngĩmũhe kandi, arata ngĩmahe kandi. Nĩ maugire, kwani wĩna, uko na haja hii ya talent kuendelea? Hatuna shida. Tutakuandikia ile kitu tutakuandikia. Na njuge my brother, my sister, my mom na arata nĩ marũgamĩte na niĩ wega mũno. Makĩrũgama na niĩ, makĩnjikĩrĩria, na niĩ ngĩthiĩ ngĩkĩ shoot video. Ĩni. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathire, wacokanĩria mbeca icio wathiĩ wa shoot video na ũkĩinũka wĩna video yaku, wĩna master yaku, we waiguire atĩa wĩ ta Dennis? Gĩkeno kĩnene. Ndakinyire kwanza nyũmba. Ngĩra Ngai. Ĩno nĩ master video. Nĩ yakwa. Na Dennis K. Ngĩthiĩ mbere cia Ngai. Mbere ya Ngai kwanza, ngĩturia maru. Ngĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Thank you. Ĩno nĩ njĩra wahingũrĩra. The first step. Na ndĩrenda gũthiĩ makinya maingĩ. Si peke yake ya kwanza. Nataka niendelee. Kama ni kutoa yengine nitoe, nitoe, nitoe. Nibariki watu wa Mungu. Aonekane, no niĩ njagwo. Ĩni. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũgereire maũndũ maingĩ na maritũ rĩ, na ũkakũrĩra itũũra rĩu rĩa Korogoco rĩ, hihi kwĩ rwĩmbo wainire nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho kana nĩ ũndũ wa gũtambũra hinya wa Ngai thĩinĩ wa album ĩyo yaku? Henayo. Rwĩmbo rũu njuge nĩ kwĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Rwĩmbo rũu njuge nĩ ndageretie mũno. Nĩ ndageretie mũno. Meciria makwa mothe ngĩmaitĩrĩra harĩa. Ngĩra Ngai tondũ nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Nyonia njĩra. Nyonia njĩra. Nĩ rwĩmbo rugaga ndĩ ihenya-inĩ. Na ndĩrenda Ngai ũnyonie njĩra ciaku. Ndiũĩ kana no nyine hanini. No nyende ũine hanini ona niĩ nĩguo ndĩrenda kũigua. Ona mwĩroreri rĩ njũĩ nĩ arenda gũthikĩrĩria. Ndĩ ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi ngwenda gũkorwo wa mbere. Ĩyo nĩ chorus. Aha. Ya rwĩmbo rwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Ndĩ ihenya-inĩ. Ndĩ ihenya-inĩ. Na ndakena ndaigua nĩ ũraina wega mũno na thauti yaku nĩ njega mũno na nĩ ma ti itherũ kĩheo gĩaku Ngai akũhete kĩheo ũrĩ o mũnini. Na ta reke njũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa albamu ĩyo rĩ, title ya albamu ĩtagwo atĩa? Title ya album ĩtagwo Shine. Shine. Nĩ rwĩmbo rwa Gĩthũngũ. Ĩtagwo I Want to Shine. Rĩu nderire Ngai tondũ nĩ ũhingũrĩire njĩra. Rĩu niangazie. Nioneshe njia. I want to shine in the community. Different places I want to shine. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, hihi rwĩmbo rũrũ rwaku warĩkirie kũrekondi mwaka ũrĩkũ kana ihinda rĩrĩkũ? Last year. Last year. Okay, last year. Last year ndarekanirie na audio. Rĩu ngĩingĩra tuge this year kĩndũ March hau. Nĩguo ndekire video. Na video ndamĩkire na 2 days. Kuga ti kuga ati ndeka video na 2 days. Ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ndekire video na 2 days. No nĩ kũgiginyana. Nĩ kũgiginyana. Tondũ video ĩyo ĩ, ya mbere ndamĩkire Friday. Rĩu ngĩmĩka Friday ĩyo ĩ, ndĩraga Ngai ndirĩ fair ya gũthiĩ gwĩka video the next day. Ndirĩ fair. No ndaikarire ũguo ngĩra my brother ndirĩ fair. Ndĩna madancer. Kũrĩa tũrathiĩ kũingĩra nĩ mararĩhĩrwo, nĩ marenda ranji. Fair producer nĩ niĩ ndĩnayo. Akĩnjĩra onawe noka mũno Kamau. Ngĩmwĩra tondũ wĩ my brother ĩ, ndũkandekererie. My brother agĩkĩingĩra M-Pesa-inĩ, akĩndutĩra mbia. Akĩnjĩra mwĩ andũ aigana, akĩnjĩra twĩ andũ 8. Akĩnjĩra kũingĩra kũu nĩ mbia cigana? Magana matano, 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 matano. Agĩkĩnengera mbia icio. My sister nake ngĩmwĩra, nawe ndĩrenda fare. Nake akĩnyitĩrĩra fare. Mam nake ngĩmwĩra ndĩrenda ranji. Nake akĩnengera ranji. Ũguo nĩguo ndokire succeed kwa video yakwa. Everything ikakuwa possible. Na ngĩ-succeed everything. Yeah. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo wainire rĩ, ndaigua tarĩ ihoya ũrahoya Ngai ũkĩmwĩra ndĩrenda njangarare mũtũrĩre-inĩ. Na hihi nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa warekondire rwĩmbo rũu nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no uge ihoya rĩaku nĩ wonete rĩgĩcokio nĩ Ngai? Nĩ ma, ihoya rĩakwa nĩ rĩcoketio nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa ndahoyaga Ngai, thaa ici njugaga mothe nĩ tick. Nĩ tick. Kuga nĩ mahĩtũkie nĩ Ngai. Rĩu nĩ ngoragwo na kĩrĩgĩrĩro. Ndauga ndera Ngai, ndathiĩ mbere cia Ngai njaranĩrie nake, ndĩmwĩre ndĩrenda kĩndũ fulani ũnjĩkĩre. Ndĩna mwĩrĩgĩrĩro na ndĩna faith that one day, one time, God nĩ agũka kũhingia mau na ni shine. Ndio maana nilikuja nikatoa wimbo ingine inaitwa Shine. So after a prayer, I want to shine there. Yeah. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, watwĩra album ĩyo yaku, wĩinĩte album ĩmwe. Ĩmwe. Album ĩyo yaku ĩna nyĩmbo mũgwanja. Ĩna nyĩmbo mũgwanja. Rũmwe nĩ watwĩra nĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ rwa Gĩkũyũ. Rũu rũngĩ nĩ rwa Gĩthũngũ. Nĩ rwa Icio Gĩthũngũ. ingĩ nĩ kabira ĩrĩkũ? Ĩrĩ nĩ nyĩmbo Nĩ igĩrĩ. ruga ĩrĩkũ ũinĩte nacio? Nyĩmbo igĩrĩ nĩ cia Gĩthũngũ. No nyĩmbo icio ingĩ inya nĩ cia Gĩthweri. Na hihi ndiũĩ kana he rwĩmbo rũngĩ ũiguaga CD-inĩ ĩyo yaku ũkaigua nĩ rũkũhutagia mũno. He mũndũ rwĩmbo rũrĩa ũiguaga onokorwo album yakwa ĩna nyĩmbo mũgwanja, he rwĩmbo rũrĩa njiguaga ngaigua rwĩmbo rũu nĩ ta niĩ rũrarĩria ngoro yakwa na nĩ rũndathimaga mũno. Nĩ harĩ rwĩmbo ta rũu? Henaguo. Tondũ ingĩririkana wega, he mũirĩtu ũrĩa tũinĩte nake. Akĩnjĩra, my partner Dennis, ndĩrenda ũnengere CD ĩmwe. Ngĩmũria CD ũrenda ũtware kũ? Akĩnjĩra, he thukuru na hau hao, maramwĩtia CD ĩyo. Ngĩmũria, maramenyeire kũ ndĩna CD kana maramenyeire atĩa we nĩ ũinaga? Makĩnjĩra, ĩhĩ, he handũ ndĩratwarĩte CD yaku ĩmwe, na handũ mendagia, handũ mendagio CDs. Rĩu mũndũ ũcio arekĩra CD. Ciana marona, ciana cirona, CD ũguo ĩhiana. Tondũ rwĩmbo rũu nĩ njandĩkĩte nĩ rwa Shine, I want to shine. Makĩoya rwĩmbo rũu ngĩnengera mũirĩtu ũcio CD, agĩthiĩ akĩmatwarĩra thukuru. Rĩu magĩikara ũguo hanini makĩambia practice ya rwĩmbo rũu. I want to shine, ngĩmũria, kaĩ rwĩ nyĩmbo icio ũtwarĩte kũu na kũu na kũu na kũu. Akĩnjĩra, Dennis, nyĩmbo ciaku cie Ĩtagwo Kariobangi South, nĩ ndwarĩte Kariobangi South. Na niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ heanĩte Dandora, nĩ heanĩte Korogoco, nĩ heanĩte ingĩririkana wega, my first CD, tondũ mũndũ ũrĩa anjĩkĩire video, ndaikarire ũguo hanini, akĩnengera two master CDs, akĩnjĩra amba ũthiĩ ũrore CD icio gũcihiana, arabu nĩ ũkũnjĩra. Rĩu ngĩtwo handũ thiĩ ni perform. Awa kĩrĩa ĩtagwo Baba Dogo, ngĩingĩra kũu thĩinĩ, itũra rĩa Redeemed. Ngĩingĩra kũu thĩinĩ, rĩu ngĩkora kwĩna athũngũ kũu. Ngĩrwo, "Dennis, nataka uperformia wazungu." Ngĩra Ngai, "Ah, rĩu ndĩna wĩra mũnene mũno, aya nĩ athũngũ na marenda kũrora niĩ ngĩina." Ngĩrwo, "Take the laptop, ĩkĩra CD hau thĩinĩ, mainĩre." Ngĩikara hau mbere kwanza ngĩmarora. Ndarĩkia kũmarora, ngĩmera nĩ sawa, kenyine. Ngĩina rwĩmbo. Makĩnjũria, "CD tũkũruta kũ?" Ndiĩkĩrĩte YouTube. Ndaumanire kwĩra producer ũcio waheire CD igĩrĩ, na nĩcio ngũheana. Ngĩmanengera. Na nĩcio master? Nĩcio master. Producer akĩnjĩra, "We manengere, no gũka ngũhe ingĩ." Ndarĩkia kũmanengera, ngĩra thũngũ acio ndĩna thirĩ na ndirĩkĩtie. Ndathire ngĩandĩkĩrwo ceki 10,000. Ngĩthiĩ ngĩrĩkania na producer, akĩnengera CD yakwa. Niĩ ngĩrĩkia ũguo. Ĩni. Na koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rũgano rwaku kũringana na ndarũthikĩrĩria rĩ, no uge atĩrĩrĩ, we ti kwĩrutanĩria wĩrutanĩirie mũno, no ũndũ o wothe wamũrĩka, Ngai nĩ okaga akaingĩrĩra Nĩma. na agagũtwara level ĩyo ĩngĩ ya mũtũrĩre. Nĩ tondũ ũrathiĩ ũreka maũndũ na wĩtĩkio, no Ngai agagũtambũrũkĩria guoko kana akahũthĩra andũ magagũtambũrũkĩria guoko magakũrathima. Nĩma. Na tũgĩthiĩ mburĩki, no nyende ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩra mũndũ wothe wĩ mũciĩ, mũndũ wĩna kĩheo, mũndũ ũtete kĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũrona ta aciarĩirwo kũndũ kũhũthũ mũno, kana mũndũ ũrona ta aciari ake tondũ matirĩ na ũhoti akona ta atangĩthiĩ na mbere. No nyende gũkũhe kanya gaka ta ndungata ya Ngai, ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ wĩ harĩa mũciĩ. Okay, njuge wĩ mwanake na ũrereirwo Korogoco, ũrereirwo Kĩbĩra, ũrereirwo Mathare, ndũgakue ngoro, tondũ kĩndũ kĩa mbere werekereria Ngai, Ngai nake nĩ agũkũhũthĩra, na akũhũthĩra, no mũhaka akũhingũra njĩra ciaku, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũthereme. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra, wĩ mũciĩ harĩa ũikarĩte wĩ ta mwanake, ndũkarekererie kĩheo gĩaku gĩthiĩ ũguo kana kĩũrĩre ũguo. Ĩhĩ, start with the small idea ambayo uko nayo. Songa mbele. Ambia Mungu, "Nataka unisaidie, make me to cross the another to the next level. I want to shine in my life." Rĩu nĩ hoya ũrekĩra we na Ngai, nĩ kĩrĩkanĩro we na Ngai, covenant. So make sure as you do anything, let God be the first priority, na no gũtherema. Ah, tũgĩthiĩ break, no nyende ũtũinĩre, tũhutĩrie rwĩmbo rũngĩ rũmwe tu, chorus, ga chorus karĩa ũngĩenda gũtũhutĩria nĩgetha tũcoke tũthiĩ break. Okay, akenyine rwa gĩthweri rwĩtagwo Mawazo Mema. Ya nyine tuga chorus na nĩgakũmũrathima. Nipe mawazo mema Baba, niwaze kama wewe, nionyeshe mienendo yako kweli, niende kama wewe, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu, nishike mkono kwenye hali zote, nifanye mtakatifu. Ĩyo nĩ chorus ya rwĩmbo rwa mbere kwa album yakwa. Ah, thank you muno, nĩ rwĩmbo rwega mũno, na ona thauti ĩyo nĩ yakenia mũndũ tũrutaga nake wĩra gũkũ wĩtagwo Jude Wasu, nĩ akena mũno, na ũngĩmũrora mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no moko aroya araigũra agĩthathayagia, na nĩ twakena mũno, nĩ ũratũrathima mũno thĩinĩ wa studio citũ cia Ikuũ TV. Ah, thank you mũno mwĩroreri, gũkũ nĩ wa Ikuũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ tabarĩra ya gũkenga kenga. No akiona mwanake ũrĩa twĩnake kuma kũrĩa Korogocho aratũrathima mũgambo mwega, thauti njega, na nginya ona mũinĩre wake, na ona ena ciugo cia bata mũno arakũhe. We ũciarĩirwo kũndũ ũkona ta hihi kũndũ kũu waciarĩirwo kũngĩgiria ũkinye destiny-inĩ yaku, nĩ akwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũu waciarĩirwo no kĩhumo gĩaku tu, no kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũraya. Na nĩ ta ũrĩa ngwĩraga ngakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wanahĩtũkĩra kana mathĩna wanahĩtũkĩra kana gũciarĩrwo kũndũ wanaciarĩrwo kũndũ kwĩna thĩna gũtingĩringithanio na riri ũrĩa ũigĩirwo. Koguo wĩhokage Ngai na ũkamũtua namba ĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ nĩwe ũngĩkũruta level ĩmwe ya mũtũrĩre agũtware level ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot, tũkwamba gũikĩria o hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Ndũgagĩthiĩ haraya. When I'm growing, Papa, I want to shine. When I'm studying, Jire, I want to shine. When I'm working, Daddy, I want to shine. I want to shine, so make me to shine. I want to shine, oh Lord. I want to shine, my Lord. I want to shine, oh Lord. I want to shine, so make me to shine. Shine. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgacokia ngatho nĩ tondũ waku we wambanĩrĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o nginya rĩu twakinya ikereka rĩa mũico thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Getwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya ũmũthĩ mũgeni wakwa egwĩtwo Dennis K, na nĩ wakĩigua ũrĩa aratũrathima, na nĩ mũrathime nĩ tondũ wa kwaga gũte kĩrĩgĩrĩro kana kwaga gũte mwĩhoko kuma o ũnini-inĩ wake, kuma kĩhumo gĩake, agatua Ngai namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nake Ngai agoka akamũnyita guoko na akamũrũngia revu ĩngĩ ya mũtũrĩre, na rĩu nĩ araiga atĩ nĩ mũrathime. Ngwenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, ona nĩ ta mathiru, no nyende rĩrĩ kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩtwĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩtũtiga nakĩo? Okay, kĩndũ kĩa mbere njuge Ngai nĩ ahingũrĩire njĩra gũkinya haha, tondũ is not for my power, njuge ũguo, is not for my power niĩ gũkinya haha. Kĩndũ kĩa mbere, njokerie Gĩkũyũ TV ngatho kwa kũnjĩtĩkĩria nginye handũ haha na gũkũ kũhe kamwanya gaka ndĩrutũrĩre mbere ya andũ na ndĩmere ũguo kũhiana. Thengio. Na no nyende ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna andũ erĩ kana atatũ ũngĩririkana mũndũ wanatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ manatuĩka kĩrathimo na ndũngĩhota kũmaririkana othe, no harĩ mũndũ ũmwe kana erĩ ũngĩgeithia nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra acio angĩ. Kanya gaka nĩ gaku rĩu. Okay. Wa mbere ngeithie my mom, etagwo Lucy Wanjikũ Kariũki, na wa kerĩ ngeithie my dad, etagwo Kinuthia, wa gatatũ my brother etagwo David Maina, na my sister Ruth Heta. Njoke ngeithie my friends arĩa marutanagĩria na my brother wĩra, etagwo Rachel Njeri, ũngĩ etagwo Aziz, ũngĩ Salim, na ũngĩ etagwo Sao, kana tũmwĩtaga Baba Shon. Na tuge arata nĩ aingĩ, no ndingĩmagweta othe. Tuge tu arata othe arĩa matũrutanaga tũrutaga nao wĩra handũ hamwe, othe ndamacokeria ngatho. Tuge nĩ thengio kwa kũnyitĩrĩra na kwa kũnyitĩrĩra guoko na kũhe opportunity ya kũrutithania wĩra na inyuĩ na kũnyitĩrĩra. Thengio. Na tũkũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici ciaku tondũ nĩ njega mũno na irarathima andũ aingĩ mũno rĩ, hihi tũngĩciona kũ tũngĩenda kũgũra nyĩmbo ciaku? Okay, kĩndũ kĩa mbere, nyĩmbo ciakwa cia YouTube, ũngĩthiĩ harĩa ũingĩre YouTube wandĩke rĩtwa Dennis K Wanjiku, no niĩ ndĩĩtaga ũguo YouTube, Dennis K Wanjiku. Na kĩndũ gĩa kerĩ, ndĩna CDs rĩu no cirute he andũ ndigĩire nduka-inĩ na K South, he mũndũ endagia CD kũu, he ingĩ ndĩnacio. Rĩu ũngĩbatara CD ĩyo no ũhũrĩre thimũ. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, no nyende ũtũhe namba ya thimũ. Okay, namba ya thimũ yakwa nĩ 0702 883 850. Mĩcokere rĩngĩ. 0702 883 850. Yeah. Dennis, tũkwĩre atĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Nĩ twatĩĩka mũno, na Ngai akũrathime na kĩheo kĩu gĩaku gĩthereme, na ithuĩ no tũkene mũno tũngĩigua mũthenya ũmwe atĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV atĩ Dennis nĩ ateithĩkire kana nĩ amenyekire mũno, na rĩu Ngai nĩ amũrutĩte level ĩmwe akamũtwara level ĩngĩ ya mũtũrĩre. Ithuĩ nĩ tũkagoca Ngai mũno na tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ twakena mũno, na kũrĩa guothe ũgũthiĩ ũhunjie ngumo njega ya Gĩkũyũ TV, na ũtware ngeithi citũ kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩcera. Na ona andũ a Korogoco mere tũmendete mũno, nĩ matwĩroragĩra mũno, no mere Ngai amarathime mũno. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Mwĩroreri yuma tabarĩra ya gũkenga kenga, nĩ twatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ ihinda rĩu twaikarania nawe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ngũkwĩrĩte tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One Micro Investment, akombithania a mbeca me gatũ. Na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ Together as One no mone nyũmba-inĩ ĩtagwo Information House, barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano Street, na Information House ũgũthiĩ ngoroba ya gatatũ, rumu namba 307, kana mahũrĩre thimũ. Namba yao ya thimũ nĩ 0 7 2 2 8 8 2 9 9 8. Together as One magakwĩra together we can. Ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ, producer wakwa Mike Mbũgua akanjĩra atĩ mathaa makwa matiranjĩtĩkĩria gũkorwo ngiuga ũndũ ũngĩ ona ũmwe, na no njigĩre ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga, thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgiria tũkona na rũciũ. Ngai agĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Wĩtĩkĩra tũgacemania nawe rũciũ ihinda na ithaa o ta rĩrĩ go gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, ngakũhoera ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Nĩ tũkwendete. Domera hinya. gũkorwo mũrathime ngũhingũra ngoro yakwa ũtonye thĩinĩ wega ũtherie mũtũrĩre wakwa kwenda gũkorwo mũrathime ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere ndakũhoya Ngai giria maithori makwa na ũtũme thayũ mwerũ ũhonie ironda cia ngoro ĩno ndakũhoya Ngai giria maithori makwa na ũtũme thayũ mwerũ ũhonie ironda cia ngoro ĩno ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere. Njakanĩria tawa Jesũ nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene wendo wayo nĩ kũnina njagwe mũtũrĩre-inĩ wa theru njakanĩria tawa Jesũ nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene wendo wayo nĩ kũnina njagwe mũtũrĩre-inĩ wa theru ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha mwathi kwenda gũkorwo wa mbere. Ngai oya ikinya rĩaku rĩerũ ũtheremie mũtũrĩre wakwa ũndute ũkombo-inĩ wa ngoma ũnyite na guoko gwaku gũtheru. Ngai oya ikinya rĩaku rĩerũ ũtheremie mũtũrĩre wakwa ũndute ũkombo-inĩ wa ngoma ũnyite na guoko gwaku gũtheru ihenya-inĩ baba ndũmĩra hinya mwerũ ndagũthaitha.